maitũ na igũrũ tũhũrĩre Ngai ũcio twainĩra wega hagĩrĩte mũno tondũ mũheci wa Karagwa Mũraya nĩ arathuthuka Kakamega mũnjĩtĩkĩrie tũrũgamĩte o ũguo ndige kũreka acoke harĩa ndirikanate Karagwa twambe tũmũhe kanya ka ndagĩka o iria ekwenda nĩnjũĩ ndangĩthiĩ mũno nĩ ndagĩka igĩrĩ atwarĩrie kana atũgeithie ndagĩka ĩmwe acoke arathime ndungata ya Ngai mũhĩa ndũgathake na mũndũ kuma Nyandarua nĩ ũndũ wa kĩheo ndarĩ ũndũ mũhũthũ hũrĩrai mũhe cimwe rũhĩ rwega twaria ma arathima ndungata ĩno na kĩrĩa kũmũrathima nakĩo mũcoke mũnjĩtĩkĩrie ndĩ mũhore athĩ aguthũke tondũ na wandũ wa mawĩra mao no maingĩ rĩu ta rĩu arathĩra atĩ twerwo nĩ mũnene tũcitũthiĩ ekwo ndagũkinya gũkũ thainyanya kwa hĩngĩcano na rĩu ningĩ rwaigua ningĩ nĩ etwo no nĩ wekwa wega nĩ gũkinya mũheciniwa hũrĩrai mũheciniwa witũ kuma kũrĩa kĩbĩtĩ rũhĩ wega nĩ getha atũgeithie acoke arathime ndungata ya Ngai karibu sana andũ a Ngai mũrĩ ega mwathani agocwo Ngai anenehe kamũrangĩrĩra ta mũranyonete na cami indo ira na Karagwa arakĩrĩ ho marĩtwa makwa no anjikwa wa mũhĩa mũmbunge wa kũrĩa kĩbĩbĩri na ndungata ĩno ya Ngai nĩ mwana witũ kuma kũrĩa gĩtambuci nĩ mwonaga kĩbĩbĩri tũrĩ o kuo na nĩ tũkenete mũno atungatĩri na andũ a Nairobi arĩa ngũkoretwo mũmũnyitĩrĩire na nĩkĩo ta mũmbunge wake ndĩ haha ona twĩtĩtwo nĩ mũnene na andũ othe marorete Kakamega kuma kauntĩ itũ nĩ njugire ndekerwo kabarĩ na ũtukũ no nginye magũrũ makwa gũkũ nĩ getha ndĩmũnyitĩrĩre ndĩkiuge nĩ mũrata wakwa mũno na andũ a Ngai nĩ wega kũrĩmagĩra ũrata nĩ njũĩ Karagwa na Nyamĩronia nĩ tũrathiĩ kũnyitĩrĩra mũigai tondũ mũrata nĩ kĩndũ kĩa goro niĩ ta mũheshimiwa no njuge nĩ twakĩai bara nĩ twakĩai cukuru na ũhoro ũcio ũhotekeke no ndingĩra Karagwa andeithie mũhĩa atuĩke mũrata wakwa no nginya nĩmĩre mũrata wakwa nĩmwe kwoguo tũkĩrĩmagĩrĩra ũrata arathimwo mũno no mwanake mũnini tondũ nĩ my small brother na no tũmũnyitĩrĩre nĩ getha akũre akinye harĩa aciari makinyĩte ndĩmwĩre tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri no ũthiĩte wega no ũrĩa marĩa mega magĩkĩka matimenyekaga ta marĩa moru no marĩa mega nĩmo marekĩka nĩ ũndũ ũcio pole thengiĩ ũci ũcereneka andũ ũguo ũcio nake no mũrata wa mũhĩa ngwĩciria igua mũhĩa na igua mamu wao na guka wao etagwo mũhĩa ngagĩciria mũhĩa no witũ ĩĩ no witũ kahiũ gakwa gĩkuhagĩrĩria hana kĩbeti na mbaca ndĩmũrehera mporonje cia seneta witũ ngwĩciria bũrũri wĩna na mũingĩ mũno tũtirathoma wega ona kandi areciririe nĩ gĩtambuci araire agĩthiĩ na ũtukũ thaitha twahũrĩra anjũria nĩ kanitha ĩrĩkũ ndamwĩra tigĩta nĩ Nairobi rĩu ndakumwĩra gĩthome ũku no nĩ akĩndũma mwamũkĩra akorenji ciake sawasawa kuoguo ndirĩ na maũndũ maingĩ no kuga tũnyitĩre ndungata ĩno ya Ngai ona nĩ ĩnyitagĩra nginya hĩndĩ ya siasa na kuoguo nĩguo ngiumagaria na ciringi ngiri igana na seneta nĩ akĩumagaria na ciringi ngiri mĩrongo ĩĩrĩ na rekei tũtuĩre aheshimiwa othe magĩkorwo mahana ta take twaria maĩ ĩĩ tokũthi wega mũno ũrĩrai mũheshimiwa tĩrĩrĩ na no wega mwe moko manyu muge arathimwo ti mũndũ mwena wa Ngai ona seneta nĩ ũndũ wa gũtũmana nĩ ũndũ wa gũtũmana ciringi ngiri mĩrongo ĩtano mĩrongo ĩĩrĩ mũhũrĩre irũhĩ wega na nĩ mũheshimiwa mũrata wa Karagwa mũno etagwo John Methu na nĩ ciakinya na andĩkĩte nginya hau John Methu seneta mũhũrĩre ikarũhĩ kĩega rĩu ningĩ narĩ kuo nĩ atĩ yangĩ rwahotwo nĩ wega wa mũndũ Karagwa ĩno ena Karagwa ndoro ĩkuo na kĩa cara ndoro nĩ Karagwa Karagwa na atĩ agucikie kandũ tene atĩ nĩ arakuongerera ngiri ikũmi yũĩ ũrona na haha agucikie tene mũno ũrĩrai Karagwa rũhĩrĩ wega ngiri ikũmi nĩ ũrĩ kũrĩ kĩbũrĩ nĩ gwakũrĩ
Aya, by the way, I know I can walk in 15. No, I'm not going to have a nice view.